Mugaru na mirerere ya ciana matuku-ini ma hau kabere riria mwana atangiaugire kiria kwenda tondu aheagwo kiria kironeka. Riu arutwo mwena wa Gatanga ni mahitukitie kwaga kuheagwo githeri macukuru-ini na makauga maheagwo mucere wa nyama, ndengu, kamande kana minji. Ndeto eno ikianirirwo ni mumbunge wa Gatanga wakiri Edward MURIU uria ugite matuku maya mawoni ma muingi nimo makoretwo magithingatwo. Ori horo wa githeri haha na arutwo akwa haha a secondary onao maiga atiriri angikorwo wakiri we mwenyewe ni urarora twana twa primary na njira njega matire ya githeri ithuĩ a secondary ri na turi akuri turaheo githeri niki maje akambĩrĩria tabarĩra iretwo tap to eat kuria o mũrutwo arĩrĩhaga ciringi kĩbaũ tu nĩ ũndũ wa irio. Ona horo ũcio wa kũndirĩ mbia cia kĩndũ gĩtagwo capitation ya mathukuru nĩkwenda enyihe. Na mũgarũ na hau kabere rĩrĩa bursary yaheagwo arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarehota, gũkũ Gatanga maũndũ nĩ ngũrani, kuona bursary ĩranyagio kũrĩ arutwo othe a secondary o mũrutwo 5,000. Ati o muciari o mwana gukwitå Gatanga tutithukanagia othe manjä nä mahasla na tukamika sure muciari o wothe wa Gatanga wina mwana secondary, wina mwana university, wina mwana TVET, wina mwana polytechnic ni anyitirwo na njĩra ya bursary. Aciari makĩiyũkia tabarĩra ĩno na njĩra nene, kuona amwe matirĩ maheo bursaries mĩaka ya kabere no rĩu nĩ maragunĩka. Twari ũhoro wa Gatanga Gatanga nĩ amitwarite wega wakiri tondu haria twati thirikari nĩ itige kunyihia tondu manake hoto no maragitwira tugiciare na riu gugitwira tugiciare ni gukiuga atiriri thukuru no ciana no irongerereka macukuru. MURIU ni akomithitie thirikari ni guceragirwo kurekereria mbeca cia capitation iria ugite ni citumite mathire maingi macukuru-ini matiganite mage kurihika. Ona horo ũcio wa kũndirĩ mbia cia kĩndũ gĩtagwo capitation ya mathukuru nĩkwenda enyihe. Arutwo kuma gũkũ Gatanga makĩheo bursary na njĩra ya mwanya, kuona to arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarehota maramũkĩra bursary, ĩndĩ nĩ arutwo othe o mũndũ akamũkĩra ciringi 5,000. Wakĩigua kamũhuo ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera wa Boi wa Mwangi.